Umuthi turakungwira aramithi theru. Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria Thama 12 kamwari kemwe nginya ka 8 ga 11 nginya ga 14. Mwathani akiariria Musa na Haruni marĩ kũu bũrũri-inĩ wa Misiri akĩmera atĩrĩ: Mweri ũyũ nĩguo ũgũtuĩka mweri wanyu wa mbere wa mwaka. Ĩra andũ othe a Isiraeli atĩ mũthenya wa 10 wa mweri ũyũ wakinya-rĩ, o mũndũ nĩagecarĩria gatũrũme kũringana na ũrĩa mũciĩ wake ũigana. Angĩkorwo mũciĩ wa mũndũ nĩ mũnini ũguo atĩ ndangĩhota kũnina gatũrũme gothe, no ũnyitane na mũciĩ wa mũndũ ũrĩa ũrigainie naguo, ũgayane gatũrũme kamwe kũringana na mũigana wa andũ na kũringana na ũrĩa mũndũ angĩhota kũrĩa. Gatũrũme kau no mũhaka magathure kuma rũũru-inĩ rwa ng'ondu kana rwa mbũri, nako gakorwo gatarĩ na kaũũgũ na gatakĩrĩtie mwaka ũmwe. Mũkaiga tũtũrũme tũu nginya hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa 14 wa mweri ũyũ, hĩndĩ ĩrĩa andũ othe a Isiraeli magatũthĩnja. Na rĩrĩ, andũ makoya thakame ĩmwe ya tũtũrũme tũu mamĩhake burĩmu-inĩ ya mwena wa na rũgongo wa mĩrango ya nyũmba iria tũtũrũme tũu tũkarĩrwo. Nyama ciatuo ikahĩhio ũtukũ oro ũcio, na irĩanĩrio na nyeni ndũrũ na mĩgate ĩtarĩ mĩkĩre ndawa ya kũimbia. Mũkĩrĩa nyama icio mũgakorwo mũhana ũũ: mũgacirĩa na ihenya na mũkorwo mwĩhumbĩte ta andũ meharĩirie gũthiĩ rũgendo, mwĩkĩrĩte iratũ magũrũ na mĩtirima yanyu ĩrĩ moko. Ĩno nĩ thigũkũ ya Bathaka ya Mwathani. Ũtukũ ũcio nĩngatuĩkania bũrũri wothe wa Misiri ngĩũragaga marigithathi mothe ma tũhĩĩ ma Amisiri, ona marigithathi mothe ma nyamũ, na herithie ngai ciothe cia Misiri. Niĩ nĩ niĩ Mwathani. Nayo thakame ĩrĩa ĩgakorwo ĩrĩ burĩmu-inĩ cia mĩrango ya nyũmba ĩgakorwo ĩrĩ kĩmenyithia gĩa kũmenyithania nyũmba iria mũrĩ. Ndona thakame ĩyo nĩngamwagarara na ndikamwĩka ũũru rĩrĩa ngakorwo ngĩherithia andũ a Misiri. Nĩmũgakũngũyagĩra mũthenya ũcio ũrĩ ta thigũkũ nyamũre ya kũmũririkanagia ũrĩa niĩ Mwathani ndamwĩkĩire. Ũkũngũyagĩrei matukũ-inĩ mothe marĩa magoka. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 116. Icokia: Gĩkombe gĩa kĩrathimo nĩkĩo tũgwatanagĩra kĩrĩ thakame ya Kristo. Gĩkombe gĩa kĩrathimo nĩkĩo tũgwatanagĩra kĩrĩ thakame ya Kristo. Nĩkĩĩ ingĩrutĩra Mwathani nĩ ũndũ wa wega ũrĩa anjĩkĩte? Nĩ ngũrutĩra Mwathani kĩheo kĩa ndibei, ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa kũhonokia. Icokia: Gĩkombe gĩa kĩrathimo nĩkĩo tũgwatanagĩra kĩrĩ thakame ya Kristo. Mwathani nĩaturagwo mũno rĩrĩa ũmwe wa andũ ake ehokeku akua. Mwathani, niĩ ndĩ ndungata yaku, ndĩ ndungata o ta ũrĩa maitũ arĩ. Nĩ ũhonoketie kuma harĩ gĩkuũ. Icokia: Gĩkombe gĩa kĩrathimo nĩkĩo tũgwatanagĩra kĩrĩ thakame ya Kristo. Nĩngũkũrutĩra igongona rĩa gũgũcokeria ngatho na ngũthathaiye. Maũndũ marĩa ngwĩrĩire Mwathani ngũmahingia, ndĩmahingie ngĩonagwo nĩ andũ othe. Icokia: Gĩkombe gĩa kĩrathimo nĩkĩo tũgwatanagĩra kĩrĩ thakame ya Kristo. Gĩthomo kĩa 2. Gũthoma marũa ma Paũlũ ma mbere kũrĩ Akorintho 11 kamwari ka 23 nginya ka 26. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, amu ũhoro ũrĩa ndamũkĩrire kuma kwĩ Mwathani nĩguo ndamũkinyĩirie, atĩ ũtukũ ũrĩa Mwathani Jesũ akunyanĩirwo, nĩoire mũgate agĩcokeria Ngai ngatho, akĩwenyũranga akiuga atĩrĩ: Ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu. Ĩkagai ũũ nĩ ũndũ wa kũndirikanaga. Nao marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ, agĩka o ta ũguo, akĩoya gĩkombe akiuga atĩrĩ:
Gikombe gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro kĩerũ thĩinĩ wa thakame yakwa. Ĩkagai ũũ hingo ciothe mũkĩnyua gĩkombe gĩkĩ nĩ ũndũ wa kũndirikanaga. Tondũ hingo ciothe rĩrĩa mũrĩrĩaga mũgate ũyũ na mũkanyuĩra gĩkombe gĩkĩ, mũriumbũraga gĩkuũ kĩa Mwathani kinya hĩndĩ ĩrĩa agoka. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injili. Mwathani ekuga atĩrĩ, nĩngũmũhe rĩathani rĩerũ, endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa niĩ ndĩmwendete. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 13:1-15. Mũthenya wa thigũkũ ya Bathaka ũtanakinya, Yesu nĩamenyete atĩ ihinda rĩake rĩa kuma gũkũ thĩ athiĩ kũrĩ Ithe nĩ ikinyu. Nake nĩendete andũ ake arĩa marĩ gũkũ thĩ na amendete kũna. Na rĩrĩ, rĩrĩa Yesu na arutwo ake marĩaga irio cia hwaĩ-inĩ, ngoma nĩarĩkĩtie gwĩkĩra ngoro ya Judasi mũrũ wa Simoni Mũisikariota meciria ma gũkunyanĩra Yesu. Nake Yesu nĩamenyaga atĩ Ithe nĩamũhete indo ciothe, akamenya atĩ oimĩte kwĩ Ngai na no kuo acokaga. Kwoguo agĩgĩũkĩra, akĩruta nguo yake ya igũrũ, agĩcoka akĩoha taurũ njohero. Agĩcoka agĩkĩra maĩ kĩraĩ, akĩambĩrĩria gũthambia arutwo ake nyarĩrĩ, akĩmagiragia na taurũ ĩyo eyohete njohero. Rĩrĩa Simoni Petero akinyĩrĩirwo, akĩũria Yesu atĩrĩ, we Mwathani nĩwe ũgũthambia nyarĩrĩ? Nake Yesu akĩmũcokeria atĩrĩ, we rĩu ndũramenya ũrĩa ndĩreka, no nĩ ũrĩmenya thutha-inĩ. Petero akĩmwĩra atĩrĩ, we ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthambia nyarĩrĩ. Nake Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, ndaga gũgũthambia ndũrĩ mũrutwo wakwa. Simoni Petero agĩkĩmũcokeria atĩrĩ, Mwathani, gĩtige gũthambia o nyarĩrĩ ciki, thambia o na moko o na mũtwe. Nake Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, mũndũ ũrĩkĩtie gwĩthamba mwĩrĩ ndabatairio nĩ gwĩthamba hangĩ tiga o nyarĩrĩ ciki, tondũ akoragwo mũtheru guothe. Na rĩrĩ, ona inyuĩ mũrĩ atheru, no ti inyuothe. Tondũ Yesu nĩamenyaga ũrĩa ũkamũkunyanĩra, nĩkĩo oigire atĩ mũtirĩ atheru inyuothe. Yesu arĩkia kũmathambia nyarĩrĩ, agĩcokia nguo yake ya igũrũ, agĩcoka agĩikara thĩ harĩa arĩ mbere. Hĩndĩ ĩyo akĩmoria atĩrĩ, nĩmwamenya ũndũ ũcio ndamwĩka? Mũnjĩtaga mũrutani na Mwathani, na mũtihĩtagia hĩndĩ ĩrĩa mũkũnjĩta ũguo, amu ũguo nĩguo ndĩ. Angĩkorwo niĩ ndĩ Mwathani na mũrutani wanyu nĩndamũthambia nyarĩrĩ, no mũhaka o na inyuĩ mũthambanagie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Gĩkĩ nĩ kĩonereria ndamũhe, nĩgetha o na inyuĩ mwĩkage ũguo niĩ ndamwĩka. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũgũkũngũĩra igongona rĩa Mitha, rĩrĩa rĩgũtũhingũrĩra thikũ ithatũ iria tũrikagĩria ngoro-inĩ citũ maũndũ mothe marĩa twĩtĩkĩtie igũrũ rĩa Yesu Kristo, na tũgacoka tũgecũrania ũhoro wa rĩtana ritũ ta arũmĩrĩri a Kristo. O ta ũguo mũtheru Paul atwĩra, rĩrĩa tũgũkũngũĩra igongona rĩa mwĩrĩ na thakame ya Kristo,
twikaga uguo tukiririkana Yesu Kristo na uria erutĩire akue mũtharabainĩ nĩ ũndũ witũ. Ũyũ nĩ wendo ũtarĩ mĩhaka, wendo wa kwĩrutĩra na kwĩheana nĩguo ithuothe tũgunĩke nĩ ũndũ wa gĩkuũ na iriũka rĩa Mwathani witũ Yesu Kristo. Thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ gĩtheru tuĩka ndungata ya wendo. Kuamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo.